yaine Yoi endo ni ulimoi Nekio itamenyete miaka Urimi kajai Aciari ake matiamenyete we mundu witagwo agwaku ica nene kwa andu a mucii igituma mamenye uina ngari ari thukuru umenye makoni mathira kioyo ndoretio ya borithi umaundire ndamuona aciari ake matiamenyete we mundu witagwo agwaku ica nene kwa andu a mucii igituma mamenye uina ngari ari thukuru umenye makoni mathira oyo ndoretio ya borithi umaundire ndamuona tukiendana na ngari tutioyaine yoi wendo ni urimu nakio itamenyete miaka tukiendana na ngari tutioyaine yoi wendo yoi wendo ni urimu nakio itamenyete miaka no angari andike marua tuge ni sori ona kiuga sori ikwendete wairitu andike marua tuge ni sori ona kiuga sori ikwendete angari ai Gerero Bandeka Wendo ito na erihudire Awani endetine Gereko wanda gerero Bandeka Wendo ito na erihudire Awani endetine Wendire tutura kalimwe Tukagerero Karekine kemana deinoke Nandire kiga kia poa Iga gototo Muguri uri kwa kano agureo Na muguri kitheru Iyo ya nao tia kura igetho Amo maetha Mawendo itu na endigo iki Moike one Iyo ya nao tia kura igetho Amo maetha Mawendo itu na endigo iki Moike one Irimu netekera Anane araga toke nitithanio nae Kuona hira yaku Mangio irimu netekera Anane araga toke nitithanio nae Ai Aito eda kuria undavi Akorwa tokwenda eringereria Aito aumana musi Ando na ikeire kwembele
kendigario inere aba ne andire roi aba tikari ganerone onu de na igeira kwembe atari amaitare te kwari ore te kona ke oride agene totina no makiure aeronde akiura marigida akwire okendigario inere abae ne andire roine abae tikari ganerone ondo de na igeira kwembe Juri oriange rono mere maki angara ngadia karute rodiare akire okendigario inere abae dandire roi abae tikari ganerone ondure naigeire kwembe akire okendigario inere abae dandire roi abae tikari ganerone rondo de na igeire Doni kare pi kaire tu kanani niena nyatia igo kugure dudio agone Yotia godia, ena tu moerio moe, ona dokadiga. Ena tu moerio moe, ona dokadiga. Nakumada kwata, niwanga koma. Dokerio nakwa, tondiga kaoka. Ona direa, imatia motoe. Ena tu moerio moe, ona dokadiga. Ena tu moerio moe, ona dokadiga. Ona direa, emasiria motoe, ena tu moerio moe, ona dokadiga, ena tu moerio moe, ona dokadiga. Doni kare piti gana nagacha, ena guriangare. Kuonagia aigetone ima aigetone ima wagareo aigetone ima yana tumwerio moe ona dokadiga yana tumwerio moe ona dokadiga nakumada kwata diwaga kwama kirio nakwa tosikanga oka ona direa emesiria motoe yana tumwerio moe ona dokadiga
ni gogo ya igwe era kuinena kaya kuigana igana kuririkana thina twarerirwo naguo matuigĩte na ndogo tari kũrĩa Paris. Irera no tukuta munikoi wego narito sialigizanero akero diena pura yure bolide makina pare amokayo kabine moto ede ade maito dire taikona ke anoe no eti ora na gareito no eti gotire okeru dire okerikoi baba na toropo ya tora joy joy. And an entire family. Hampering. Yes. Kapa kuikenera. Bona kahinda ga gukena. Kena. Yes. Gacari. Yes. Kwero atia. Ona mi. Ona. Mundu gwitwo ni? Yes. Uinaga ku? Niĩ thaa ici ndirĩ na andũ ndĩraina njikarĩte o ũguo no ingĩkĩona mũndũ kwanjĩta Ngai nĩguo wĩra wakwa. Kimahe namba nigetha makuhe wĩra. Rĩu namba yakwa nĩ 0743 946 015. 0743 946 015. Yes. Facebook nĩ Tony wa Gwakungu. YouTube no Tony wa Gwakungu. Facebook nĩ Tony wa Gwakungu. YouTube Tony wa Gwakungu. Na YouTube ini ri hena nyimbo iracio ciaku bana bado turarecord cia cienjera ciũkĩte toro naigua mũrũri ũcio wĩ sawa. Thank you I'm on board kabisa. Mwanake ũcio sawa muhei wĩra no wamwĩta mwanake na ndaigugĩte ndahĩtĩtie nĩ njũĩ ũtiganu wa mwanake na mũthuri ndũhĩtĩtie mũno ndĩraikanĩria bas ni rona nani ratari baba no kwatuikete baba ketuga cio ndire na nyingĩ no ngamũgwa ndo na andũ arĩa matendete ciana ndĩna mũgwanja kai iria ciũĩkaine we ndũremenya ako sawa gacari we mũthiana kana gokoragwo ku ethia harĩa ndetwo na Ngai nĩ mwega nĩndiaga wĩra na nĩndĩmũcokagĩria ngatho. Aiwa acari nĩ atambũra Jehova ndagaga wĩra ũrakuga u ndagaga wĩra. It's very important. Nĩguo. Nĩ andũ amwĩtagĩra wĩra. Na gacari ndaigua atĩ cingo. Gacari. Yes. Nĩ moiga. Asa tatiga kugera gacari. Okire haha asa tambikiriria. Okire haha agituheana namba na akiuga atiriri.
ati na mbeo ndaheana ni ya wira inywe muhuraga thaa thita cia utuku Wocimeni wa gwakwa ni aranegena Wocimeni ukatari ucio muigite Wocimeni ni anegena na gikuyo no riu ngithiite ngirindaka Wocimeni ndakuragia nitwacirire kana we no igatirwo ni Wocimeni ikara gwaku riu twacirire kĩiguithania riu agreement yari atia agreement yari githaa kĩu gĩa ũtukũ nĩ kwarĩ ha thĩna kwarĩ ha kũnyitana ũngĩtĩkĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kĩwĩra Karisi ndohana kũhenio hau ndo ndirahenio we urahingicwo Karisi ndohana kũhenio ena ndirahingicwo kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkũ nĩkuo atĩrĩrĩ Wocimeni ikara nyũmba kana ikara nja nĩkũraringana yaku Karisi ĩgĩtana ĩ nyũmba Wocimeni no aigue nja aca hau harathiĩ atĩa hena mũndũ mũkunĩke me ndũbangagwo yes ũguo mwakĩrĩ na kwĩna mbeca kũrĩa kwa Jaza ciringi 300 kũrĩa kwa paybill ya 570 31 account name Jaza amount wekire ciringi 99 tũgũtugana na kĩmanzi kĩa ciringi 300 paybill ni 570 31 account name Jaza amount wekire ciringi 99 tũgũtugana na kĩmanzi kĩa ciringi 300 ũthakamĩte mĩingĩ bengi hii meke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio na no agĩthe no ajikwa Sun City arauga atĩ nĩndarahũka ngeithĩria mũimbi ũcio ekuo mũno ni ndo ajikwa okira ni ndio okira uci ni hinda uma bypass nĩ mwe ya ujei ya na mũndũ gwĩtwo Ndere onake arakiuga atĩrĩ thĩinĩ mũno na njĩra ngũgeithie ona Wajimi ramenyikana Wajimi arĩ tũrĩa ũkorwo nake gũkũ Wajimi ũrĩa one man Sukus aca Wajimi nĩ wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mwe twarĩ nake haha aranjĩra ngeithie Wangari na ngeithie Jesse ĩyo mesawa ĩni etwo Tony wa Kũng'ũ Tony of Wakong'ũ yes na kũrĩa gwacheza sita kulamita hinya star 675 hash ucagũre namba iria ũkwenda gatagatĩ ka 1 nginya 6 ha amount wĩkĩra mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 ũcoke wetere message ya hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani wa kũrĩa gwacheza sita kulamita star 675 hash cagũra namba iria ũkwenda gatagatĩ ka 1 nginya 6 ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca iria ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 ũcoke wetere message ya hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani wa mbeca thaka na wĩigĩrĩrĩki nĩ mũhĩtũke nĩ BCLB rũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na gũikĩirie ũguo hana ũguo na rĩu rĩ nĩ mathaa no mabangĩte ũguo tũkinye kũrĩa matuka-inĩ tũgĩcokereria rĩ Tony wa Wakong'ũ rĩ oke athiĩ na mbere ndigere twanange mathaa ũmũthĩ nĩgetha tũmũhe chance ya gũgĩ-perform wega na gĩtũngĩtie rwĩmbo ĩni ĩtia ndũgwĩthakĩra rũrĩa rwa John Njagi moko mothe na igũrũ ĩni ndũkinyĩre master challenge na tũtĩrio wanjirwa rwĩmbo kai asabe tigana na ucio tondu wa thungu kama ngumbo tigana nake ndugora tugakirwo wanjiru kio asabe tiri matukaini ni guthukia Josa gare tuthi matukaini tuikinya ngara ni tukite tuine Tony Orerorera Kameme TV.